Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ inya mũraini wa gatandatũ ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ, nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa Disemba. Ndarekereria ũtungata, ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu, nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu, Mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku hatheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo. Ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa famĩlĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyeroro ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo. Angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao, Mwathani macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu. Nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca. Ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda o Ngai. No mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo. Mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Theophilus TV ni mũrata wa Ngai. Theophilus TV ni mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hitha kĩgongona gĩaku nĩ tondũ we wĩ Ngai. Hitha ũtungata ũyũ nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Hitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Korwo nĩ kĩrĩndĩ gĩkũragio tũtingĩrĩ haha ũmũthĩ. Korwo nĩ andũ mekũragio gũtingĩrĩ na kĩgomano gĩkĩ ũmũthĩ. Korwo nĩ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio nĩ athunagogi ya ndaimono tũtingĩagomana ũmũthĩ. No nĩ ndagũtĩĩa Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ ndagũtĩĩa mwene ũhoti. We Ngai ũtacenjagia. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũkũrutĩka rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Caitani nĩ eyũmbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake. Erorere gatũrũme akĩinĩrwo nĩ ngiri. Erorere ũtungata wa Ngai ũkĩgacĩra. Erorere hinya wa Ngai ũkĩonekana. Erorere ũtorania wa Ngai ũkĩonekana. Caitani na andũ aku ikara mũrĩmo ũrĩa ũikarĩte. Mwĩrorere muone ũrĩa Ngai witũ egwĩka. Tondũ nĩ Ngai ũtacenjagia na nĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Bũrũri-inĩ ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ ma Ngai, ithuĩ twĩ moko-inĩ ma Ngai. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Ruo-inĩ rũrũ na mĩigua-inĩ ĩno Mwathani, ithua no igwĩtwara. Itumumu no ikuona. Ruo-inĩ rũrũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Thĩna-inĩ ũyũ Ngai mwene ũhoti. Mbara-inĩ ĩno we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Kansa no ĩkuma mĩĩrĩ ya andũ. Mĩrimũ no ĩgũthira mĩĩrĩ ya andũ. Hinya wothe wa cioho andũ aku no mekuohoka. Arĩa me mĩnyororo-inĩ ya mathĩna no ĩkũgathũka. Arĩa mohetwo bĩngũ cia maica no ikũgathũka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matũrĩte maithori-inĩ, nĩ hinya wa Ngai ũkuonekana na nĩguo kũmũgiria maithori. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Twambararia moko maitũ tuoiga we wĩ Ngai, nĩ tondũ ihinda rĩa cioho nĩ rĩathira. Ihinda rĩa cioho nĩ rĩathira. Ihinda rĩa kumanaga thutha na mĩnyororo nĩ rĩatuĩkanga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtiramakania tuohetwo kĩoho mĩaka ĩigana. Gũtiramakania tũikarĩte macoki-inĩ mĩaka ĩigana. No ihinda rĩa gũthiũrũrũka werũ nĩ rĩathira. Ihinda rĩa gũthiũrũrũka werũ nĩ rĩathira. Ihinda rĩa gũthiũrũrũka werũ nĩ rĩathira. We Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twanĩrĩra tuoiga ihinda nĩ rĩathira. Ihinda nĩ rĩathira. Ihinda nĩ rĩathira. Mũisiraeli ahingũrwo maitho one kĩrĩa atũũraga eriragĩria, one Ngai ũrĩa atũũraga endete, ũrĩa atwaranaga nake. Nĩ thengiũ Ngai. Gũtiramakania ũrwarĩte mĩaka ĩigana, ihinda rĩa kuohorwo nĩ ũmũthĩ, ihinda rĩa gũtherio nĩ ũmũthĩ. Gũtiramakania ũnyarirĩtwo atĩa, mĩigua-inĩ ĩno mbegũ ndĩagire kũmera, no yamereire mĩigua-inĩ na ĩtagwo mbegũ, o yamereire mĩigua-inĩ, no hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana o mĩigua-inĩ ĩno. Rũnyanjara-inĩ rũrũ hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana, hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana o rũnyanjara-inĩ rũrũ, hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Twambararia moko maitũ tuoiga wĩ Ngai, twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Woi tuoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ na uge amen. Hũra rũhĩ rwega na uge amen. Na thauti ĩiguĩke mũno. Na thauti ĩiguĩke mũno nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Arĩa me mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na arĩa me mwena-inĩ wa YouTube, Jehova Ngai aromũrathima. Tũnyitanĩre hamwe kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani 2. Kei tũikare thĩ. Bwana asifiwe sana. I love you back. I love you all in the mighty name of Jesus. Na nĩ ndĩmwendete na ti kwĩyugithia. Mwathani arogocwo. Na mũrĩ gĩkeno gĩakwa wĩra-inĩ wa Ngai. Na ngĩmũrathima ngũmũrathima na gĩkeno itarĩ na makoro. Haleluya. Na to ũguo tu, mwaka ũrĩa ũngĩ ihinda ta rĩrĩ tũgakorwo o nawe ha. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, haleluya, ndũgoka ũguo ũtariĩ, ũgoka wĩkuĩte ũkiuma gĩikaro gĩaku, tondũ kwĩ Ngai ũragarũrania maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na wĩra waku ũgacĩrĩ ũgacĩrĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 2. Na wakinya hau, namba cia gũtara nĩ hau 218. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, thutha ũcio tũgĩkĩhũndũka tũkĩgwata rũgendo rwitũ, tũkĩgera werũ-inĩ tũrorete iria itune o ta ũrĩa Jehova anjĩrĩte. Tũgĩgĩtũũra tũcangacangaga kũu gũkuhĩ na kĩrĩma gĩa Zeiru matukũ maingĩ. Tera ũcio mũriganĩtie, kĩrĩma gĩa Zeiru nĩ kĩrĩma kĩrĩa kĩagaĩirwo Esau. No Esau ona agaĩirwo kĩrĩma gĩkĩ, kĩrathimo gĩa ithe ndarĩ nakĩo. Nĩ ũkuga na hinya, kĩrathimo gĩa ithe ndarĩ ndarĩ nakĩ. Isiraeli magĩthiũrũrũka kĩrĩma kĩu, magĩthiĩ marorete iria itune ta ũrĩa Jehova Ngai erĩte Musa. Mwathani arogocwo. Magĩtũũra macangacangaga hau, magĩtũũra mathiũrũrũkaga hau mwaka wa mbere, mwaka wa kerĩ, na Musa nĩ mũndũrũme ndakuaga ngoro. Mwathani arogocwo. Gũtiramakania ũthiũrũrũkĩte mĩaka igana harĩa ũtũũraga ũthiũrũrũkĩte. Gũtiramakania ũikarĩte mĩaka igana o gatĩ-inĩ kau ga gweterera. Kwĩ Ngai ũragarũrania maũndũ ũmũthĩ. Kwĩ Ngai ũrakũnyihanyihĩria gũcangacanga gwaku, nĩgetha hinya na ũtorania wa Ngai wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwĩ Ngai ũrakũninĩra mbara ĩrĩa wĩ thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Atĩ magĩtũũra macangacangaga kũu gũkuhĩ na kĩrĩma gĩa Zeiru matukũ kĩ. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Ta gũthagũtha ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ndũgakome gũkũ. Niĩ nĩ niĩ ngũkũrutũrũra ndona ũgĩcũnga. Ndikwenda ũrimũ. Nĩ tene mũno kwambĩrĩria gwĩka atĩa? Na wahota kwambia gũtũhe ndeto ingĩ citoima mũtaratara-inĩ. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jehova agĩgĩcoka akĩnjarĩria akiuga atĩrĩ, ihinda rĩrĩa mũthiũrũrũkangĩte gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ rĩiganĩte. Nĩ mũkuga ameni? Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩa mũthiũrũrũkangĩte gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, haiyaĩ. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩa mũthiũrũrũkangĩte gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ rĩkĩte atĩa? Nĩ rĩkĩte atĩa? Nĩ rĩkĩte atĩa? Ũguo nĩ ihinda rĩa kũgarũrũka. Uge haha ndigũthiũrũrũka rĩngĩ, haha ndigũthiũrũrũka rĩngĩ. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩa kũnyita njĩra, tondũ gũthiũrũrũka Jehova Ngai aroiga nĩ kũigane. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa gũthiũrũrũka gĩkĩ kĩrĩma, ihinda rĩa gũthiũrũrũka werũ ũyũ, nduge nĩ rĩiganĩte. Ihinda rĩa gũthiũrũrũka werũ ũyũ, ihinda rĩa kũrĩa mathĩna maya, ihinda rĩa mbara nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Athuri, Mwathani arogocwo. Ona akorwo nĩ ũikarĩirwo nĩ mũkaguo, ihinda rĩa gũikarĩrwo nĩ rĩigane. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũtathĩkagĩrwo nĩ ciana, ihinda rĩa kwaga gwathĩkĩrwo nĩ rĩ. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa gũtũũra thĩna-inĩ na mĩrimũ-inĩ nĩrĩigane nĩrĩkĩte atĩa? Ĩ nĩ ũraigua we uga ĩ nĩrĩiganĩte. Nĩ aigana maretĩkia nĩrĩiganĩte? Bwana asifiwe. Nĩ aigana maretĩkia nĩrĩiganĩte? Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ihinda rĩa gũikara na acirika ikũmi nĩrĩigane nĩrĩkĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa Ngai atheremie kanitha wake, nĩ ihinda rĩa Ngai anenehie kanitha wake. Rekei arĩa megũthiĩ mathiĩ. Ihinda rĩa kũinamĩrĩra andũ nĩrĩigane. Na ti niĩ ndĩroiga, na gĩkĩ gĩtiandĩkĩirwo kwa mbarĩ yao. Bwana asifiwe sana. Gĩtiandĩkĩirwo kwa mbarĩ yao. Ugai na hinya ũyũ Ngai ũranjĩra ihinda rĩa gũthiũrũrũka nĩ ithiru, nĩ o ihinda rĩrĩ o ithenya rĩake egocithie na wĩra wake, nĩgetha thũ cikare igegearĩte, tondũ ihinda rĩa gũthiũrũrũka nĩrĩkĩte atĩa? Bwana asifiwe. Onawe ihinda rĩa gũthiũrũrũka hau ũtũraga nĩrĩkĩte atĩa? Bwana asifiwe. Ihinda rĩa gũtũra ũnyararagwo. Bwana asifiwe. Ona ihinda rĩa gũtũra ũmenekete nĩrĩkĩte atĩa? Bwana asifiwe. Mahinda nĩ meku atĩa? Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Torĩ ũcio mũriganĩtie nĩ ũraigua we. Haleluya. Mũrimũ ũcio ũtũraga ũkuohete, ihinda rĩa kũinamĩrĩra mũrimũ na ndawa na mandagĩtarĩ nĩrĩkĩte atĩa? Oyai moko wega muge nĩrĩiganĩte. Nĩrĩiganĩte. Ihinda rĩa gũtũra ũkombaga. Haleluya. We ndũrĩ wa gũtũra wĩkaga atĩa? Ihinda rĩu nĩrĩkĩte atĩa? Ihinda rĩa gũtũra ũhũragĩra andũ nguo nĩgetha wone gĩa kũrĩa nĩrĩkĩte atĩa? Ihinda rĩa gũtũra ũcehagĩra andũ mĩthabibũ nĩrĩkĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Na ngakenio nĩ Ngai tondũ nĩ kiugo na gĩtiandĩkĩirwo kwa mbarĩ aya nao rĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Korwo kĩandĩkĩirwo gwitũ Kenya Literature Bureau ndĩngĩakĩhĩtũkirie. Mwathani arogocwo, tondũ baba witũ ndarĩ cibũ ona ndathurĩtwo nginya mũthuri wa mĩtaa, no ngakenera Ngai wa igũrũ, Ngai ũheanaga ihinda, Ngai ũrĩa watũmire Danieli oime mũtondo-inĩ wa mbũri akĩmũingĩria State House. Ũcio nĩwe Ngai waku, nĩwe Ngai wa kĩgongona gĩkĩ, na nĩwe Ngai wakwa. Ugai amen. Ũguo ihinda rĩa kũnyararwo rĩkĩte atĩa? Nĩmũraigua? Nĩrĩkĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Jehova Ngai akĩmera atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ugai ĩ, garũrũkai, ugai ĩ, garũrũkai mũrore na mwena wake. Kamũtarĩ na Bible, mũrore na mwena wake. Haleluya. Ihinda rĩa gũthiũrũrũka nĩ rĩakinya mũthia. Bwana asifiwe. Ihinda rĩa gũthiũrũrũka nĩ rĩakinya mũthia. Ĩ nĩ mũranjigua? Nĩ mũranjigua? Ihinda rĩa gũthiũrũrũka nĩ rĩakinya mũthia. Bwana asifiwe. Wehũgũra mwena wa gathigathini, wakora kĩgongona kĩa Ngai, wakora ũigĩirwo mĩtego, ũgatagarara. Warora mwena wa gathigathini, wakora wenjeirwo marima, ũgatagarara, tondũ mwena wa gathigathini nĩguo magũrũ maku mekwerekerio, na nĩguo mwena wa ũhotani ũrĩa Ngai witũ arenda gũkũhotanĩra naguo. Na nĩgetha ũhotanĩrwo no nginya ũgerere mwaki-inĩ. Bwana asifiwe. No warora gathigathini, mwaki ũkaũtiga na thutha, ũgathiĩ ũhĩtũkĩte, ũgathiĩ ũingĩrĩte kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai na ũkamũkĩra hinya mwerũ. Bwana asifiwe sana. Ona angĩkorwo nĩ ũrathiaga ta ũinamĩrĩire, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩhanda na gwĩtira wega nĩgetha wone njĩra ya gathigathini, wone njĩra ĩrĩa ũkũgerera, tondũ nĩ Ngai ũragũtongoria, tondũ nĩ Ngai ũkũnyitĩte guoko. Na angĩkorwo kũrĩ andũ maretereire ũkue, haleluya, roho wa gĩkuũ nĩ X, roho wa gũthĩna nĩ X, roho wa ruo nĩ X, tondũ ihinda rĩa kũrumwo nĩ rĩigane. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa mĩrimũ nĩ rĩkĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kwĩhũgũra mwena ũngĩ, na wona twehũgũra mwena ũngĩ, kĩrĩa gĩgũtũtongoria nĩ kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa gĩgũtũrĩithia nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩa gĩgũtũtongoria nĩ ũtheri wa Ngai. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Makĩrwo atĩrĩrĩ, garũrũkai rĩu, garũrũkai mwĩke atĩa? Mũrore mwena ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Atĩ marore mwena ũrĩkũ? Musa agĩthiĩ na mbere na kwarĩrio nĩ Ngai, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, raini ya kana, gĩathĩ andũ ũmere atĩrĩ, rĩu nĩguo mũgũtuĩkanĩria. Haleluya! Rĩu nĩguo mũgũtuĩkanĩria bũrũri wa arĩa mũciaranĩirwo nao, bũrũri wa arĩa makũnyararaga, bũrũri wa arĩa makũmenaga. Nĩ nia thũ ikĩendaga na itekwenda, na tũgũtuĩkanĩria bũrũri wao makĩendaga na matekwenda, na tũtikũmenyeka kũrĩa tũkũgerera. Megũtuona gũkũ gatagatĩ, megũtuona gũkũ gatagatĩ makĩrũthĩrĩria, makore nĩ tũkinyire, makore nĩ tũkinyire. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ũkũgerera handũ andũ marigwo wagerera ha, ũkũgerera kũndũ andũ marigwo wagerera kũ, ũkumĩrĩra kũndũ andũ marigwo mwagerera kũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ugai ameni. Bwana asifiwe. Haleluya. Ũkwĩyohania na andũ, andũ marigwo ũyũ no. Haleluya. Na nĩ ũgũtuĩkania ndaimono ikĩendaga na itekwenda, na ũgũtuĩkanĩria gatagatĩ ka ariũ. Maandĩko maroiga atĩa? Eh? Ũguo nĩ andũ ahono acio makuohaga, tondũ mena ũira, tondũ mena kiugo. Ũgũtuĩkanĩria thĩinĩ wao, ũgũtuĩkanĩria thĩinĩ wao, tondũ Ngai nĩ nga. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa gũtuĩkania. Bwana asifiwe. Na ndũgũtuĩkania gatagatĩ-inĩ ga Kalidei. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtuĩkania ũhonokio-inĩ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtuĩkania kiugo-inĩ kĩa Ngai. Haleluya. Ariũ a ithe acio ti ariũ aitũ arĩa ahonoku, githĩ tio moĩ kuoha, githĩ tio moĩ kũgeka, githĩ tio moĩ kuorota? Tũgũtuĩkania matwĩroreire, tũgũtuĩkania matwĩroreire, githĩ tio moĩ kiugo? Nĩ ihinda rĩa gũtuĩkania. Ĩra ũcio mũriganĩtie, onani nĩ ngũtuĩkania na matiĩnyona harĩa ngũgerera. Bwana asifiwe sana. Ona mageria gũkũnyita kũgũrũ, ndwĩnyitĩka, tondũ nĩ ihinda rĩa gũtuĩka. Ngai ekĩre magũrũ maku hinya, Ngai ekĩre magũrũ maku ũhoti, Ngai ekĩre magũrũ maku ũtorania, tondũ ũgũtuĩkanĩria gatagatĩ-inĩ ka ariũ na aarĩ a ithe. Jakubu aratuĩkanĩria gatagatĩ-inĩ ka Esa na nĩ mũndũ mũrathi. Esau ekĩte atĩa? Brother, nĩkĩ niĩ nĩ nderathime ona to ũguo tu nginya rĩtwa ndĩ mũgarũre thutha wa irumi nyingĩ, thutha wa gũthenio nĩ Labani, thutha wa kũrara heho-inĩ. Haleluya! Ngai nĩ okĩte nĩgetha eke ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na niĩ nĩ ngũtuĩkania. Ndũkamakio nĩ mbara ciakwa, ndũkamakio nĩ ũrũrũ ũrĩa ũrĩ kuo, ona ndũngĩhota kũndũĩrĩra we, no nĩ ngũtuĩkania, nĩ ngũtuĩka. Haleluya! Na nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ wa ũgitĩri, nĩ tondũ wa ũmenyereri, tondũ ngũtuĩkania gatagatĩ-inĩ ka honoki, ngũtuĩkania gatagatĩ-inĩ ka arĩa metĩkĩtie, ngũtuĩkania gatagatĩ-inĩ ka Esau na aciarĩtwo nĩ Isaka, no kĩrathimo ndoni. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũgũtuĩkanĩria gatagatĩ-inĩ ka ariũ a ithe. Korwo aratuĩkanĩria gatagatĩ-inĩ ga Kalidei nĩ angĩerwo, no ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gũtuĩkanĩria gatagatĩ-inĩ ka ariũ kati maandĩko. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũtuĩkania, nĩ ngũtuĩkania nawe Jerusalemu. Ũthikĩrĩrie, humbũria macakaya ĩmwe mũraini wa mũgwanja na wa kanana na wa kenda. Bwana asifiwe sana. Ambai mũikare thĩ. Jerusalemu ĩringithanagio na mũndũ mũka kana na mũndũ wa nja kana na mũtumia. Humbũria macakaya ma Jeremia. Nĩ wakinya hau, eh? Haleluya! Nĩ macakaya mau, nĩ macakaya mau. Tareke ngũthomere raini ya mũgwanja, macakaya ma Jeremia ĩmwe, raini ya mũgwanja na ya kanana na ya kenda. Ugai ameni. Matukũ maya ma thĩna wake ona ma kũnyarirĩka gwake, Jerusalemu no aririkaine maũndũ mothe marĩa mamũkenagia, marĩa atũire namo kuma o matukũ marĩa ma tene, rĩrĩa andũ ake magũire moko-inĩ ma mũmuku-rĩ, na ndateithio nũũ kana. Bwana asifiwe sana. Ũteithio witũ ũroima harĩ ũ, ti kũingĩha gwa kĩrĩndĩ. Hĩndĩ ĩyo acio amuku makĩmuona, magĩitĩka kũmũthekerera nĩ ũndũ wa mũrindũko. Ĩ nĩ mũraigua? Nĩ ũndũ wa kĩ? Ngai aromũtheria, ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai aromwamũra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jerusalemu we nĩ ahĩtĩtie ũru mũno. Uga na tũtirege, na tũtirege. Jerusalemu nĩ ahĩtĩtie ũru, na tondũ ũcio agatuĩka ta megirĩrio. Katiguo maandĩko maroiga? Kĩ mũratheka hau? Ona tũtigĩthomete. Nĩ ũgũthoma ga kenda, nĩ ũgĩthomete ga kenda, tondũ wambia gũtheka nĩ ga kanana. Ũgatuĩka ta kĩ? Eh, ũgatuĩka ta kĩ? Ugai na hinya tondũ nĩ maandĩko. Twĩ raini ya kaigana? Eh, agatuĩka ta kĩ? Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũrĩ arĩa othe maramũtĩĩte rĩu nĩ kũrurũka mamũrurũkĩte, nĩ ũndũ nĩ mamuonete njaga, no gũcaya acayaga agakĩhutata. Ugai ameni. Ta thikĩrĩria ũigue mũtumia ũyũ gwĩtwo Jerusalemu akĩarĩrio. Ta thikĩrĩria ũigue, gĩko gĩake nĩ kĩregwatĩrĩire marinda-inĩ make. Kĩu nĩ gĩko kĩrĩkũ? We kunya mahiga na wĩke atĩa? Haleluya! Gĩko gĩake nĩ kĩregwatĩrĩire marinda-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkareke gĩko gĩaku kĩgwatĩrĩre marinda-inĩ maku, tondũ Ngai nĩ ekũirio ngoro nĩwe. Gĩko kĩngĩgwatĩrĩra marinda-inĩ ma mũtumia, haleluya, eragwo wĩ mũthaka, wĩ mwega, nĩ ngũkuonia ũrĩa ũgũikara. Haleluya. Tondũ gĩko nĩ kĩegwatĩrĩra marinda-inĩ. Jihadhari sana. Ũcio nĩ Jerusalemu ũrarĩrio. Hau kaĩ mwahonoka atĩa andũ a Ngai? Mũrigĩrĩrio wake ndarakorirwo aririkanaga ũhoro, nĩkĩo kũharũrũka kũu aharũrũkĩte kũrĩ gwa kũgegania ũũ, ndakĩrĩ wa kũmũgiria, wa kũmũkiria kĩ? Ĩ Jehova ĩ, rora ũrĩa thĩnĩte, amu thũ nĩĩimbĩtie mũno. Thũ nĩĩkĩte atĩa? Thũ nĩĩkĩte atĩa? Thũ ona ĩngĩimbia mũno thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, Ngai rora ũhũthũ witũ, Ngai rora kwĩnyihia gwitũ. Thũ ona yeimbia, ũtuĩke wa kũhotana, ũtuĩke wa gũtũririkana, tondũ we nĩwe Ngai. Na atumia aya matigũtuĩka megirĩrio, marinda mao matikũnyitĩrĩrwo nĩ gĩko, marinda manyu nĩ matheru, nĩ makwĩgwatĩrĩrwo nĩ riri wa Ngai, nĩ makwĩgwatĩrĩrwo nĩ hinya wa Ngai, na mũtirĩ megirĩrio inyuĩ. Theophilus Church ti megirĩ. Twarie Gĩthũngũ. Am I talking to somebody? Can somebody say amen? Ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga Gĩthũngũ gĩkorwo na kamwĩtĩo. Can somebody say amen? Bwana asifiwe sana. Kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, as long as ndĩ muoyo, marinda makĩo matikũgĩa magigi maitho-inĩ ma andũ. Marinda makĩo matigũtuĩka megirĩrio kũrĩ o mũndũ ũrĩa ũrahĩtũka. Ngai aromũhumba riri, Ngai aromũhumba ũhotani, na Ngai aromuonekanĩra. Haleluya. Caitani tiga rũitho, niĩ ndirenda. Na rĩrĩa niĩ ndwarĩte hanaga we ng'ung'ua tu warĩkia ũnjĩra nĩ ngũigua. Atĩ gĩko gĩake nĩ kĩregwatĩrĩire marinda-inĩ. Ngai aromũtheria, Ngai arotũma mũthirwo nĩ mathĩna na maruo marĩa mangĩtũma mũnyararwo. Na inyuĩ mũtirĩ na gĩko, mũrĩ athambie na mũrĩ atherie nĩ thakame ya Gatũrũme. Cokai na harĩa gĩkĩ, ambai mũige hau store, nĩ ndĩro ndĩroka. Twĩ thĩinĩ wa gũcokerithia mathani cigana? Twĩ raini ya kaigana? Ũguo tũkĩaria ũrĩa tũraria, ũmenye we nĩwe Jerusalemu wa mũthenya wa kĩ? Wa mũthenya wa kĩ? Na arĩa mangĩenda ũmeneke ndũkũmene, arĩa mangĩenda ũthũrwo ndũgwĩka atĩa? Haleluya. Gĩko gĩakwa gĩtikwĩgwatĩrĩra marinda-inĩ, tondũ ĩno nĩyo mũcuhaga nayo. Bwana asifiwe sana. Ũguo gĩko gĩakwa gĩtikwĩgwatĩrĩra nguo-inĩ ĩrĩkũ, gĩtikwĩgwatĩrĩra ũthĩnjĩri-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua? Haleluya. Twĩ raini ya kaigana? Ya kana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, gĩathe andũ ũmeere atĩrĩ, 'Rĩu nĩguo mũgũtuĩkanĩria bũrũri wa ariũ wa ariũ ciana cia Esau iria itũũraga kũu Seiru, nacio nĩikũmwĩti nĩikũmwĩtigĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai egũkũhumba ũndũ ũgũtũma wĩtĩkĩrĩke nginya wĩtigĩrwo nĩ thũ, tondũ Ngai nĩ nga. Ngai ndatigire kũnengera Musa manto. Ya gũtongoria ciana cia Isiraeli onoraga Mũhibirĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio wĩmenyererei mũno ũrĩa kei tũkorwo twĩ hamwe kamũkomire, eh? Haleluya. Tera ũcio mũriganĩtie, kũhorera nĩ kwa Ngai, kwĩnyihia nĩ kwa Ngai. Ciana cia Isiraeli tondũ nĩ cioĩ nĩ ciana nyende nĩ Ngai, makĩrwo inyuĩ inyuĩ mũtikogite andũ a Seiru na mũtikamarĩ, mũtikae gwĩka atĩa ũguo. Gũkira ti gũkĩga, gũkira ti kuga ndũrĩ ũndũ ũngiuga. Bwana asifiwe sana. Nĩ gwathwo nĩ nga maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, mũtigaciũgite nĩ ũndũ ndikũmũhe bũrũri wacio ona hanini, aca, ndikũmũhe ona handũ ha gũkinyithia ikinya rĩmwe rĩa kũgũrũ kwa mũndũ, nĩ gũkorwo nĩ hete Esau kĩrĩma kĩu gĩa Seiru gĩtuĩke ũguo. Kĩrĩa Ngai amũrĩte nĩ akĩte atĩa, na kĩrĩa Ngai akũhete nĩ akĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Rĩu we ũkiugaga nĩ watapa anointing, nĩ thĩna. Amũkĩra kĩrathimo gĩaku original, tiga gũtapa anointing. Haleluya. Nĩ kĩrathimo gĩaku original na Ngai ndegũgũtunya. Kĩrĩa Ngai ũndathimĩte nakĩo ndwĩndunya, kĩrĩa ũrathimĩte athuri aya nakĩo na atumia aya ndwĩmatunya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Twĩra-inĩ akaigana maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ kũgũra mũrĩgũraga irio kũrĩo na kĩ nĩguo mũcirĩe, onamo maĩ mwĩgũrĩre kũrĩo na kĩ nĩguo mũmanyue. Ũguo itiga kwenda indo cia tũ tera ũcio mũriganĩtie. Nĩ waigua we ta mũgũtha gũthiĩ mũra na nĩguo mawe wendete kũheo rĩ, na nginya maĩ werwo wĩgũre, nginya irio werwo wĩke atĩa. Mwathani arogocwo. Ta mwĩre atĩrĩrĩ, gũikara ta mumama si poa. Tondũ mũtumia no nginya ahoe na ahoe mũrũ mũrũme. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Kanitha wa Ngai ũikare ta wa arũme, to kũhoya hoyaga. Ta rĩu mwaka ũrĩa ũngĩ ndiramenya ũrĩa gũgũgĩthiĩ, to Ngai ndakĩnjarĩirie, no nĩ hĩndĩ speaker ikwambĩrĩria kũgũrwo cia kanitha nĩ tondũ wa andũ arĩa megũkorwo makĩenda itĩ. Kanitha ũikare ta kĩ, ũteti ũikare ta kĩ, mbunge ikare ta mbu. Nĩ mũrĩ mwanyona ngĩthiĩ kũhoithia kũu? Nĩ mũrĩ mwanyona ngĩthiĩ kũhoithia Senate? Onao nĩ matige gũka ha. O mũndũ arute wĩra ũrĩa kanitha, ũrute wĩra ũrĩa, na ũririkane kanitha nĩ hĩndĩ ũrerira. Ngai arotũteithia. Rĩrĩa mweragwo mũtingĩaiguire, ona mũtingĩonire ũnabii, ona mũtingĩaiguire mũnabii wa Ngai. Haleluya. Na nĩ thengio kwĩ Ngai tondũ rĩ ũndũ ũtũhithaga ndundu. Ona rĩu matũ no mategete maigue ũrĩa Ngai arenda na tũtikwaria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwĩgũrĩre maĩ manyu mwĩke atĩa, mwĩgũrĩre irio cianyu mwĩke atĩa. Ũtige kwenda kũheo, tiga kwenda kũheo. Bwana asifiwe sana. Ona mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩtie kũheo nĩ niĩ, tondũ ndĩ mũthĩnjĩri tiona guoko gũkũ wĩ mũrathime, na tiga ũguo nginya wongongererwo matukũ ma gũtũũra thĩ, tondũ nĩ Isaia warathĩire mũndũ wa Ngai akĩmwĩra ndũgwĩka atĩa ũguo, na niĩ ndĩna hinya wa gũkũrathĩra mogwati marĩa marĩ kuo matigũkũnyita, mathĩna marĩa marĩ kuo matigwĩka atĩa, no nawe wĩtĩkĩre kũrĩha thogora. Tiga kwenda kũheo mũno. Maĩ makugo tũirio twaku ĩka atĩa. Haleluya. Wĩra wa kĩgongona wĩ mũthĩnjĩri Ngai wĩrute wĩrutĩre. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũndũ anyue maĩ ma gatete na ihinda nĩ ikinyu tũtete twambĩrĩrie kũhithwo. Mũndũ akahitha gatete gake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngenagio nĩ Ngai tondũ Ngai ũyũ ndarĩ ahitha ndundu. Maũndũ marĩa mũrona mekuo ona kanitha-inĩ ũyũ ndamarĩtie mweri 22 mweri wa 10 2023. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa mũrona mekuo bũrũri-inĩ ũyũ ndũrĩte njarĩtie na njugĩte. Mwathani arogocwo. Ngai onawe ndegũkũhitha ndundu. Ngai onawe ndarĩkũhithaga ndundu. Ngai nĩ arĩkũguũragĩria ũgwati wĩ mbere na agakwĩra ihinda nĩ ikinyu rĩa gũthiũrũrũka werũ mĩaka mĩrongo igana nĩ ithiru rĩa gũthiũrũrũka mĩaka mĩrongo igana. Maandĩko ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ, twĩra-inĩ ya kaigana eh? Ta thikĩrĩria ũigue na uge thutha wakwa, nĩ gũkorwo Jehova Ngai waku nĩ akũrathimĩte. Uga ameni nene. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kana kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai gĩa confirm atĩ niĩ Jehova Ngai wakwa nĩ andathimĩte. Rĩu haha nĩ mũndũ oige ha to niĩ ndio niĩ ndiũĩ haku. Niĩ hakwa ndĩ na ũira atĩ Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ andathimĩte. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ekĩte atĩa? Atĩ nĩ gũkorwo Jehova Ngai waku nĩ akũrathime mawĩra-inĩ kĩ marĩa ũrutĩte na kĩ. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue mbi ũrĩa ĩroiga nĩgetha ũkene na ũcanjamũke. Na nĩ amenyete, ugai ameni, ũhoro wa ng'endo ciaku ũgĩtuĩkania werũ ũyũ, ugai na hinya, ũgĩtuĩkania werũ ũyũ mĩaka ĩyo 40 mĩthiru rĩ, ugai ĩ, Jehova Ngai waku akoragwo arĩ o hamwe na gũtirĩ kĩndũ o na kĩ, ugai na hinya, ugai na hinya, atĩ mĩaka ĩno 40 ũtũraga ũthiũrũrũkaga, ũtũraga ũnyarirĩkaga, Ngai witũ akoragwo hamwe na Ngai ũyũ ageka ũndũ wa magegania, akarathima wĩra wa moko. Ũguo wĩra waku nĩ mwĩku atĩa? Ngai kĩndathimĩre rũrĩmĩ tondũ wakwa wĩranga nĩ wa kanua. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Twĩna Pastor Dani wĩra witũ nĩ wa kĩ? Ngai mwathani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wĩra waku nĩ mũrathime kumanagia rĩu gũthiĩ na mbere na ndũgũcoka na thutha hĩndĩ ĩngĩ. Ndũgũcoka na thutha kĩ? Tondũ ihinda rĩa mĩaka 40 nĩ rĩathi, ihinda rĩa gũthiũrũrũka nĩ rĩkĩte atĩa? Ĩ nĩ mũranjigua? Nĩ mũranyita? Twĩ hamwe? Bwana asifiwe sana. Atĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩũrĩ, ndũrĩ kĩndũ ona kĩũrĩ weka atĩa? Ĩka andũ a Ngai mũkomire. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie ona wakoma nĩ thĩna waku. Nĩwe ũkũhĩtũkwo nĩ kĩ? Nĩ irathimo. Ta reke tũcokere raini ya 7. Nĩ gũkorwo Jehova Ngai waku nĩ akũrathimĩte. Uga ĩ nĩ ndetĩkĩra Ngai nĩ ũndathimĩte. Uga na hinya, nĩ ndetĩkĩra Ngai nĩ ũndathimĩte. Nĩ ũndathimĩte na ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ ũndathimĩte na ngoro njega na meciria mega. Ĩ Ngai nĩ ndetĩkĩra nĩ ũndathimĩte. Ndũrĩ wetĩkĩra nyũmba yakwa ĩtahwo. Ona ndũkũreka indo ciakwa ihurunjũke. Nĩ ndetĩkia nĩ ũndathimĩte. Na nĩ ndetĩkia nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko makwa. Nĩ ndetĩkia nĩ ũrathimĩte rũciaro rwa nda yakwa. Ndĩna ũira nĩ ũndathimĩte. Uga na hinya. Ngai nĩ arathimĩte wĩra waku. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu arĩa ciana ihingĩte thukuru, ndũrĩ na thirĩ wa tamu ĩyo na ĩno, kĩu ti kĩrathimo? Arabu mwanake waku arokire arĩ o mũgi, kĩu ti kĩrathimo? Mũirĩtu waku arokire arĩ o mũgi. Bwana asifiwe sana. Na warora ũkona ndacenjetie, kwĩna thayũ, kwĩna thayũ nyũmba. Mwathani arogocwo. Arabu ndũmenyerete kũgũrĩrwo kanyama nĩ mũthuriguo, ira nĩ arokĩte nakuo, kĩu ti kĩrathimo? Ũmenyerete gũkomba nyeni maita matatũ wiki, mweri ũyũ ũgũrĩte kaci ciothe, kĩu ti kĩrathimo? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũmenyerete kũnyua iria rĩgagũthũkĩra tondũ ndũrĩ na mbeca cia kũgũra, irona wona mbeca cia kũgũra rĩtina gũthũke ũguo, ndũnanyua gaturu, kĩu ti kĩrathimo? Bwana asifiwe sana. Wĩna kĩrathimo kĩnene mũno. Mwathani arogocwo. Ona ũgĩkinya harĩa Jackson ũkĩambata ũguo, ũmenyerete kuoya gatuthi gagũkue tondũ wĩna 50, ũmũthĩ waga wathukia kũgũrũ, waigua wĩna hi waiga nĩ ngũthiĩ ngĩkaga tici tondũ ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo, woka na waki, kĩu ti kĩrathimo? Ona ũtarĩ na 50 cia gũgũkua, wĩna hinya wa kĩ na Ngai eka atĩa ũguo, wĩ mũrathime. Nĩ igana megwĩtĩkania na niĩ? Uga, niĩ ndĩ mũrathime, niĩ ndĩ mũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona to ũguo tu, haleluya, ona to kĩ landlord ndegũtũra akũgũthagũthagĩra kĩ, wĩ mũrathimĩre ploti yaku, wĩ mũrathimĩre mũgũnda waku, wĩ mũrathimĩre nyũmba yaku. Na to nyũmba tu, nĩ nyũmba tha na mũtigake tũnyũmba twa gũkomia mabati ũguo tũrĩa twekagĩra atĩ na Pastor Reverend Joe twĩho tũgĩtuĩka anake, no nginya kangĩakomirio mabati, ndiũĩ kana nĩ ngũbia ciagaga. Mwathani arogocwo. Wake kanyũmba kena kĩrũgamo kĩe kamũgũnda, ũgĩe kamũgũnda kega, na to mũgũnda tu, nĩ kamũgũnda kangiuma tũmatunda twa kĩ twa mĩthabibũ, tondũ Ngai nĩ nga. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo ndĩ mũrathime. Haleluya. Niĩ no ndute ũira njuge ndĩ mũrathime, tondũ ona ũmũthĩ ndikuona ta mũgũkinya andũ 10, no ndarũthĩrĩria ndona kanitha nĩ mũihũ nĩ ũrĩa cindano cingĩhire cia maĩ, no kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ ona wathecwo cindano ya maĩ, ũroiga ona ndikũnyua maĩ na kanua, yagerera mĩkiha-inĩ, maĩ magerera kĩ mĩkiha-inĩ, na Ngai agatigwo arĩ o kĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩ kĩrathi. Mwathani arogocwo. Inyuĩ mũrĩ andũ a magegania na mũgũtũra mũkenetio nĩ Ngai. Ngai egũtũra akenetie njiarwa cianyu, Ngai egũtũra ambararĩtie ciana cianyu, ona inyuĩ mũgũtũra mwambararĩtio nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Twĩraini ya kaigana kei tũkorwo twĩ hamwe. Ya kanana tera ũcio mũriganĩtie atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo 40 nĩ mĩthiru, Jehova Ngai waku akoragwo arĩ hamwe o nawe, na gũtirĩ kĩndũ o nakĩ ũrĩ he kĩndũ wagĩte. Bwana asifiwe sana. He kĩndũ wagĩte? Tondũ ũcio tũgũkĩhĩtũkĩra kũu kwa ariũ a ithe witũ, ciana cia Esau, na nĩ ahono o icio ciatũire kũu Seiru, tũgerete njĩra ya Araba na Elathu o na Esioni-Geberi. Thutha wa ũguo tũkĩgarũrũka tũkĩgera njĩra ya werũ wa Moabi. Mwathani arogocwo. Nake Jehova agĩkĩnjĩra atĩrĩ, menya ũnyarire kana ũmũũgite nĩguo mũrũe. Tera ũcio mũriganĩtie, ithuĩ tũtirĩ a mbara, ona akibishofu witũ ti wa mbara. Ona wagerera gatagatĩ-inĩ kao, menya ũmogite, mũgeithie nginya cia gĩthũri, wĩ mwega dada, wĩ mwega ndugu. Bwana asifiwe sana. Na ngoro yaku ndĩgakorwo ĩrĩ muru tondũ ĩrathimwo. Ona watũngana na mũirugu ũrĩa ũtũraga akũnyariraga, menya ũmũgi atĩ ũmũtue mĩnyĩrĩ. Meciragia nĩ ngũkua. Aca, mwĩre mũiru wa maĩni ũhoro waku. Ngai arogocwo. Menya ũgite Moabi, tondũ nĩwe ũgũtigwo na thĩna. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ĩ nĩ tũranyitanĩra, andũ a Ngai? Menya ũgite thũ yaku. Haleluya. Menya ũtue mĩnyĩrĩ thũ yaku, mĩnyitĩrĩre. Ona kwagĩa na thĩna, mũnyitĩre. Ona kwagĩa na ũgwati, mũriĩ. Mwathani arogocwo, tondũ Ngai nĩ kĩ harĩa thutha? Ngai nĩ kĩ? Nĩ mũranjigua? Mwathani arogocwo. Ona ũcio mũharanagĩra nake, mĩkanda ya kwanĩka nguo, rĩu tiga kũharana. Wakiuma riri-inĩ ũcio, ũgũthiĩ kwanĩka nguo your own compound. Wenda kwandĩka cinamanĩte, wenda kwanĩka irũgamĩte, nĩ thĩna. Ehererai acio mũranyarirana nao nĩ ũndũ wa mĩkanda. Ehererai acio mũranyarirana nao nĩ tondũ wa tũmathĩna tũnini. Tigana na Moabi. Ngai akĩarĩria Musa, akĩmwĩra, nĩ ũgũtuĩkanĩria thĩinĩ wao, nĩ ũgũtuĩkanĩria werũ gatagatĩ-inĩ ka bũrũri wa Seiru ũrĩa ndarathimĩire Saũlũ, no ndũkamorie kĩũria, na gũtirĩ kĩndũ ngũnengerete kĩao. Ũguo kĩndũ kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ gĩakwa. Haleluya. Ũtonga ũrĩa ndĩ naguo nĩ wakwa, ti wa Moabi. Nĩ wa onawe ũrĩa wĩ naguo nĩ wa ĩ. Nĩ mũraigua? Bwana asifiwe sana. Tũkinyie hau. Na Ngai akĩra Musa, ũthikĩrĩrie Musa, nĩ ũndũ niĩ hatirĩ handũ ha bũrũri wake ingĩkũhe hatuĩke haku, nĩ gũkorwo nĩ ndaheire ciana cia Loti gũkũ Ari gũtuĩke gwacio. Ũguo ũikare na indo. Bwana asifiwe sana. Ũikare na kĩrĩa gĩkĩ. Nao Aemi nĩo matũũrĩte kuo tene, na maarĩ andũ me hinya mũno, na makaingĩha, o na makaraiha o ta Anaki. Nĩ imũndũ kĩ ũguo? Nĩ imũndũ ciĩ ngumo, arabu nĩ imũndũ ndaihu. Mwathani arogocwo. Na acio matuĩtwo Arefai o ta Anaki, no rĩrĩ, Amoabi mametaga Aemi. Bwana asifiwe sana. O nao Ahori matũũraga Seiru tene, no rĩrĩ, ciana cia Esau nĩcio ciacokire gũtũũra kuo thutha wao, nacio igĩkĩmanina, nĩguo mehere mbere yacio, igĩgĩtũũra kuo ithenya rĩao, o ta ũrĩa Isiraeli ekire bũrũri ũrĩa aaheetwo nĩ Jehova ũtuĩke wake. Rĩu-rĩ, ugai ĩ. Rĩu-rĩ, Bwana asifiwe sana. Gĩũkĩrei mũringe karũũĩ ga Zeredi. Tũgĩkĩringa karũũĩ kau ga Zeredi. Na rĩrĩ, gwata rĩrĩa twoimire Kadesi Barinea, tũgĩkaringa karũũĩ kau ga Zeredi-rĩ, twaninire mĩaka 30, twaninire mĩaka 400. Naruo rũciaro rũu ruothe rwa andũ acio maathiaga ita rũkĩninwo rũgĩthira kĩraaro-inĩ, o ta ũrĩa Jehova atĩ nĩguo gũgeka atĩa. Ta thikĩrĩria ũigue. Guoko kwa Jehova gũgĩkĩmokĩrĩra kũmanine mathire kĩraaro-inĩ, o nginya magĩkĩninũka biũ. Mwathani arogocwo. Ngai egũkũninĩra thũ ciaku biũ. Guoko kwa Jehova, gũkũ guoko kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ gũgũkĩrĩra thũ ciaku, nĩ gũgũkĩrĩra thũ cia ũtonga waku. Thũ cia hinya waku nĩ igũkĩrĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ti niĩ, nĩ guoko, guoko kwa Jehova kwĩ hinya ti kuonju, nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ. Hoya Ngai. Hoya nĩ ũkũheo, hoya ũtegũthangania wĩtheretie. Maitho ma Jehova Ĩni nĩ nĩ marakuona nakamenya mathĩna maku mothe oya Ngai oya nama Oya nĩ ũkũheo oya ũtegũthangania wĩtheretie matu ma Jehova Ĩni matirĩ njika wa muoyo gwatĩirie nĩ gũkũigua oya Ngai Oya nĩ ũkũheo oya ũtegũthangania wĩtheretie mwana ngĩhoya ithe mũgate aũtie ndangĩnengererio iganĩire oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oya ũtegũthangania wĩtheretie Jesu nĩ oigire mwana ngĩoya ithe kĩũngũyũ ndakĩmũne nyamũ ya thĩ oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oya ũtegũthangania wĩthere wĩhotore nama uoe Ngai maoya nĩmo hinya wa theru othe oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oya ũtegũthangania wĩtheretie matu ma Jehova matirĩ njika wa muoyo gwatĩire nĩ gũkũigua oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oya ũtegũthangania wĩtheretie guoko kwa Jehova kwĩ hinya ti kuonju nĩkuhonokanagia magerio-inĩ oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oya ũtegũthangania wĩtheretie maitho ma Jehova nĩ marakuona nakamenya mathĩna maku mothe oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oya ũtegũthangania wĩtheretie mwana ngĩoya ithe mũgate aũtie ndangĩnengererio iganĩire oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oya ũtegũthangania wĩtheretie matu ma Jehova Oi matirĩ njika wa muoyo gwatĩirie nĩ gũkũigua oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oya ũtegũthangania wĩtheretie mwana ngĩoya ithe mũgate aũtie ndangĩnengererio iganĩire oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oya ũtegũthangania wĩtheretie Jesu nĩ oigire mwana ngĩoya ithe kĩũngũyũ ndakĩmũne nyamũ ya thĩ oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo Jehova Ahoi nĩ marakuona na kamenya mathĩna maku mothe. Oya Ngai, oya nama, oya nĩ ũkũheo, oya tegũthangania wĩtheretie. Oya Ngai, oya nama, Oya nĩ ũkũheo, oya tegũthangania wĩtheretie. Thank you, Lord. Nĩ twetĩkia atĩ guoko gũkũ gwaku nĩ kũrĩ hinya Ngai, nĩ gũkũmomora ũru wa thũ citũ, nĩ gũkũmomora ũru wa thũ citũ. Guoko gũkũ twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga gũtũmomorere gĩkuũ, gũtwehererie mĩrimũ, gũtwehererie mogwati ma mĩthemba yothe. Twakũhoya nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, guoko gwaku reke gũtwehererie mogwati ma mĩthemba yothe, reke gũtũhe ũgitĩri ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ti itherũ twoiga we nĩwe Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai. Nĩ twakũgoca mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Rathima moko maya mambararĩtio na igũrũ maroretio na kũrĩ we Jehova. Wamarũthĩrĩria ndũkone gĩko kĩa moko maya, ona thakame ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, ona thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndathimĩra athuri aya na ũndathimĩre atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova, guoko gwaku reke gũkorwo kũrĩ igũrũ rĩao. Aya maruo mao nĩ ũmoĩ, mathĩna mao nĩ ũmoĩ, ihoya rĩao nĩ ũrĩũĩ Ngai. Tũngana na mabataro na merirĩria ma andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndohora indo cianyu ciothe iria ciohetwo, ndohora mĩgũnda yanyu ĩrĩa yohetwo, ndohora manyũmba manyu marĩa mohetwo, ndohora ngari cianyu iria ciohetwo na igatahwo. Ndathĩrĩria kĩrathimo igũrũ rĩa moko maya mothe mambararĩte, maya moko ma kwĩnyihia mambarario marorĩtwo na kũrĩ we Jehova. Maririkane Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, maririkane Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Magũrũ maya mothe marũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku mekĩre hinya. Ndamatigithũkania na ũru wothe wa Caitani, ndamatigithũkania na ũru wothe wa ndamathia, ndamerekeria thayũ na gĩkeno. Maya magũrũ marĩingĩraga kĩgongona-inĩ gĩaku, matirĩthiaga nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire, matirĩthiaga maruga-inĩ marĩa matagĩrĩire. Maya magũrũ mothe nĩ magũkũrũgĩra. Nayo mĩrimũ ya elephantiasis, mĩrimũ ya arthritis, nĩyo ndoigĩrĩria na ndaruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩrimũ yothe ya diabetes, arĩa marĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩanyu. Arĩa othe marĩ na cancer, ndoigĩrĩria mũrimũ wa cancer, guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩaku, guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩaku. Nĩaigĩrĩra mwĩrĩ ũyũ ũrwarĩte cancer, na nĩtwaigĩrĩria mũrimũ wa cancer thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ, hinya wa ũtorania. Amũkĩrai Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndathĩrĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wanyu. Nĩ ũgũtuĩkania kĩrĩti-inĩ gĩkĩ kĩa nduma, nĩ ũgũtuĩkania werũ-inĩ ũyũ wa mĩrimũ. Watwĩra ihinda rĩa gũthiũrũrũka werũ nĩ rĩathira, ihinda rĩa gũthiũrũrũkwo nĩ mĩrimũ nĩ rĩathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaigĩrĩria mĩrimũ ya mĩthemba yothe, twaregana nayo nĩ tondũ ihinda rĩayo nĩ rĩathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Guoko gwaku nĩkuo kũrĩ igũrũ ritũ, nĩkuo kũrĩ igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Arĩa magariũranaga na wĩra ũyũ gariũrana nao, arĩa makararagia wĩra ũyũ Ngai kĩgongona kĩa ma, we nĩwe wamombire nĩ wĩra wa moko maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Hinya wothe nĩ waku Ngai, ũtorania wothe nĩ waku Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Kũngĩkorwo kũrĩ andũ megũkwa kanitha wa Naikuru, kujeni hapa tuombe na nyinyi. Ndĩrenda kũhoya na makanitha mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda kũhoya na makanitha, mũndũ umĩte area ya Naikuru, nĩnjũĩ Pastor Dan e gũkũ, ũka nĩgetha tũhoe hamwe. Bwana asifiwe sana. Kaĩ mwanoga? Kaĩ mwanoga? Pastor Dan nĩ ekũrũgamĩrĩra kanitha wa Naikuru. Nĩwe twetereire Pastor Dan nĩgetha tũhoe na tũcokie ngatho nĩ tondũ wa kanitha wa Naikuru. Rũgama o hau. Mũtikĩrũgame mwambararĩrie ndungata ĩno ya Ngai moko. Ugai rathimwo nĩ Ngai Pastor Dan. Nĩ tondũ wa wathĩki waku, nĩ tondũ wa kwĩnyihia gwaku, Ngai arokũririkana. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona kĩa Naikuru na ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩta ndungata ĩno, nĩwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wake nĩgetha ũmũthure na ũmwamũre. Na niĩ ndamwĩhokera kĩgongona gĩkĩ Mwathani, itarĩ na ũhinga ngoro na itarĩ na rũthũũro, ndamwĩtĩria gũtherema. Njĩra ciake iria ihinganĩte nĩ ndacihingũra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩwe ndehokera kaunti ya Naikuru, kĩgongona gĩothe gĩa Theophilus Church, kũrĩa gĩkũhingũrwo mĩena yothe na yumaga rũhuho. Nĩwe ndehokera itũra rĩa Naikuru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩwe ndarathimĩra ũtungata thĩinĩ wa itũra rĩa Naikuru. Ngai arokũhe ũũgĩ, Ngai arokũhe ũmenyo, Ngai arokũhe ũtaũku, Ngai arogũtigithũkania na mbara ciothe, Ngai arokũririkanĩra nyũmba yaku, Ngai akũririkanĩre ũtungata waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Pastor Milka, kama kuna watu wako wamekuja hapa, kuja ndiposa tuweze kuomba na wewe na ũhiũhe. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa matongoragio nĩ Pastor Milka, Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, ndanengera na Pastor Milka moko-inĩ maku. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa ũmwĩhokeire thĩinĩ wa itũra rĩa Tora. Na tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai kĩgongona kĩa ma, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ũtungata ũyũ atungatĩte nĩ waku, wĩgocithie naguo Mwathani. Ndamwehereria ruo ruothe na mbara ciothe, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Mũrathime Ngai na ũmuonekanĩre, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wathĩki wake nĩ ũgũkinyĩrĩre, ũtugi wake nĩ ũgũkinyĩrĩre, ũtana wake nĩ ũgũkinyĩrĩre. Ndamwĩhokera ũtungata mwerũ kumanagia rĩu gũthiĩ na mbere, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkie na twacokia ngatho. Rũgama haha ũguo Pastor Dan, ndũgaikare thĩ. Ũka Pastor Mwai. Pastor elect wa kũrĩa Njirũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩwe twĩna kĩamũro gĩake mweri 14 December. Kwĩna mũndũ wĩ gũkũ wa Njirũ? Ũkai haha andũ a Njirũ arĩa me gũkũ. Nĩ wega mũndũ kũrũgamagĩra pastor wake. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Mwai, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩake, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũmwĩhokeire, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩrokumio. Nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũmwĩhokeire, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩrokumio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church itũra rĩa Njirũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ĩno Ngai. Nĩwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wake nĩgetha ũmũrathime na ũmwamũre. Wathĩki wake na kwĩnyihia gwake Ngai nĩ ikinyĩrĩre gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme ngĩtĩkia we Ngai nĩ ũmũĩ na marĩtwa make na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Joe ndũgĩturie maru haha no ũgĩũke na andũ aku. Andũ a Ndumberi. Karo hau Pastor Mwai mũtigaikare thĩ pastors. Andũ a Ndumberi arĩa twĩ nao. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Reverend Joe. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndamũneana nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai ndaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Ndamũhitha na ũtungata wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaneana kĩgongona kĩa Ndumberi Theophilus Church moko-inĩ maku. Marĩithio matungate na ũmamenyerere. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai, Matongorie maũndũ-inĩ mothe. Maruo na mathĩna mao mothe ndamaigĩrĩra ciande-inĩ ciakwa, nĩgetha ũmahũthĩrie mũrigo ũrĩa marĩ naguo. Ona mwaka ũrĩa wĩ mbere yao wĩ moko-inĩ maku. Tongoria ndungata ĩno Ngai hamwe na nyũmba yake, na arĩa angĩ othe mamumaga thutha na makamwathĩkĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Wega waku reke ũmũigane, kiugo gĩaku reke kĩmũigane, ũũgĩ waku reke ũmũigane, kwĩnyihia na gwathĩka gwake reke gũgũkinyĩrĩre Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge kanitha wa Njatha-inĩ tũnyitithanĩtie na Kawangware, Pastor Lucy, thank you. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku ndanengerana ndungata ĩno ya mũhĩrĩga wa Sara moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa ũmũhete. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa ũmũtugĩte naguo. Nĩ atuĩkĩte mami kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ atuĩkĩte ũteithio mũnene kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ aceragĩra arwaru nginya mĩciĩ-inĩ yao. Nĩ abuatagĩrĩra andũ aku arĩa mamumĩte thutha. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Nĩ arũgamaga na niĩ mũthenya na ũtukũ. Nĩ ahoyagĩra akĩgwetaga rĩtwa rĩakwa Ngai. Ndamaneana moko-inĩ maku. Ndamũneana moko-inĩ maku. Kĩgongona gĩkĩ kĩa Njatha-inĩ ndakĩneana moko-inĩ maku. Ndaneana Pastor Lucy moko-inĩ maku. Mwĩhokere maũndũ manene. Na tondũ wa rũgendo rũrĩa athiaga, ndamwĩtĩria ngari ya kĩrathimo. Ndamwĩtĩria ngari ya kĩrathimo. Ndamwĩtĩria ngari ya kĩrathimo. Ndamĩtia gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu. Ndamĩtia gĩtĩ-inĩ gĩa ũtheru. Na ndamĩrekereria moko-inĩ make. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndamwĩhokera ũtungata mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Kanitha witũ wa Gĩthũrai 44, kanitha witũ wa Gĩthũrai 44, ũkai haha mbere. Thank you. Kanitha wa Gĩthũrai 44. Na ũngĩremwo nĩ gũturia maru ndũkaigue wĩna thĩna, no ũremwo nĩ gũturia maru. Okai haha ũguo Jeni hapa Pastor Monica eko ngwendaga wage ngwendaga kwandĩka marũa. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtheru waku, ĩno nĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku, Pastor Monica Nyambura wa Kuria. Nĩwe wĩmwĩhokeire wĩra wa ũtungata thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Gĩthũrai 44. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Ndaria kĩrathimo gĩa ũtugi wa Ngai igũrũ rĩake. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mwĩhokere ũtungata mwerũ. Cenjia ũtungata wake Mwathani. Mũhe gwĩtĩkĩrĩka Mwathani. Mũhe thayũ na gĩkeno Mwathani. Mũririkane hamwe na ciana ciake. Ndaria kĩrathimo Mũthamaki. Ndaria ũtugi waku Ngai wa igũrũ. Mwĩhokere ngari ya ũtungata. Ndaria kĩrathimo kĩa ngari thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamĩtĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndamĩerekeria moko-inĩ make. Ngari ĩno ndamwĩhokera nĩ ya ũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Gĩthũrai 44 Theophilus Church. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ũyũ nĩwe wĩhokeirwo kĩgongona gĩkĩ, na ndirĩ ndĩragarũra meciria kana ngatua matua mangĩ. Ũyũ nĩwe ndathimĩire wĩra ũyũ. Jehova mũhe ũũgĩ wa kũũruta. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Rũgama na igũrũ. Nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa Pastor Caro na 44 nĩ inyuĩ ikarai o hau. Nĩ inyuĩ mũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa Pastor Karo. Ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ nĩ tondũ wa Pastor Karo ona nĩ tondũ wa Pastor Ruth ndĩmanyitithanĩtie. Nĩ tondũ wa ũguo ndungata yaku Pastor Karo ataraigua wega, ndaria kũhona. Tũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kĩgongona kĩa Mtaria. Twetĩkia we wĩ Ngai. Twetĩkia we wĩ Ngai. Ũkũhotanĩra Pastor Karo Njeri. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndamũneana moko-inĩ maku Ngai. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa pastor witũ Pastor Ruth ũrĩa ũrĩ itũra rĩa Nanyuki kũrĩa Rikie. Twamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Ndamaneana moko-inĩ maku Ngai. Marĩithio matungate na ũmamenyerere nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndaneana Pastor Maina itũra rĩa Thika moko-inĩ maku. Mũrathime ũmũtungate na ũmũmenyerere. Pastors othe arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ na arĩa tũtarĩ nao othe ndamaiga moko-inĩ maku. Na tondũ nĩ mwaka ũrĩkĩtie gũthira, mwaka wathira andũ aya manyitĩrĩire wĩra waku, mwaka ũrorete gũthira andũ aya matungatĩte kĩgongona gĩkĩ, kũrĩa tũtirũkĩte tũhande wega, kũrĩa twarĩtie ũru tũrekere Ngai, kũrĩa tũkuanĩte ngoro Mwathani, ndaria kĩrathimo na ndarekereria ũrekeri mũnene thĩinĩ wa andũ aku Ngai. Marekere Mwathani, arĩa morotanĩte marekere, arĩa marĩtie nĩ twamarekera, arĩa Ngai kĩgongona kĩa matũthingithĩtie nĩ twamarekera, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũyũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Rũgamai na igũrũ. Andũ aya ndirĩ mũndũ ndĩ ndeta akangararia, ndirĩ mũndũ ndĩ ndakania akaga kũigua, ndirĩ mũndũ, Bwana asifiwe sana, ndĩ ndatũma akaga gũthiĩ. Ndĩrenda kwaria kĩrathimo tondũ mwaka ũrorete, tondũ mwaka ũrorete gwĩka atĩa? Rũgendo rũtiagaga maithori, rũgendo rũtiagaga mĩtheko, rũgendo rũtiagaga ng'aragu na rũtiagaga hũni. Kũrĩa tũhũnĩte tũtimwĩraga, kũrĩa tũhũtiĩ rekei tũtige kũmwĩra, kũrĩa kwĩ wendo tũtimwĩraga, rĩrĩa gwathukanio rekei mũtige kũmenya, na mũtikae kũingĩrĩra mbara citũ na andũ aya tondũ nĩ ikũmũnina. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, na ndamahitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ndacokia ngatho ndĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Nĩ niĩ wĩhokeire wĩra ũyũ. Jehova, nĩ niĩ ũnengerete wĩra ũyũ. Ndũkanareke ndĩũrute na mwĩtĩo. Ndũkanareke ndĩwĩgũthĩre gĩthũri. He kũnyiha mũno toguo kiugo gĩaku kĩoiga. Na kĩrĩa ũgaĩire andũ aya, ndũkanareke ndĩmatunye. O ũguo werire Isiraeli ndakoe igai rĩa Esau, ndikuoya igai rĩa andũ aya. Kĩrĩa ũmehokeire nĩ ndamarathimĩra, kĩrĩa ũmanengerete nĩ ndamarathimĩra. Ona mangĩgoka matonge kũngĩra kana magĩe indo kũngĩra, ona kana magĩe na makanitha manene kũngĩra, mangĩgetĩĩa nĩ thĩna wao, niĩ ndikaigua ũiru, niĩ ndikaigua thĩna, na ndikegaĩra igai rĩao. Nĩ ciana ciakwa, na ndirĩ mwana ona ũmwe wakwa ngũthinĩkania, tiga mũndũ wagwĩte, ndirĩ mũndũ ona ũmwe ngũte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, mehokere ũtungata mwerũ, mehokere hinya mwerũ, na tondũ nĩ manyitĩrĩire wĩra ũyũ mwaka ũyũ, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kanitha wothe ambararĩriai atungatĩri aya moko, muge thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twarathima arĩithi aya, twarathima ndungata ici, ũmarĩithie na ũmatungate na ũmamenyerere. Ithuĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩao, twaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, twaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tũhe kũmathĩkĩra, Ngai tũhe kũmaigua, twamambararia na kũrĩ we tondũ nĩwe ũmathurĩte, we nĩwe ũmonekanĩire, we nĩwe ũmehokeire ũtungata ũyũ, tũteithie kũmathĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Atungatĩri rorei moko manyu na igũrũ kũrĩ andũ aya. Muge thutha wakwa na mũnengerwo microphone. Jesu arĩkia kwambwo atũmwo 11 gũtirĩ watithirie kana acoke na thutha. Na ngombo cia wĩra waku Ngai, ndamahitha moko-inĩ maku. Reke momĩrĩrie mũno, momĩrĩrie mbara nditũ, momĩrĩrie mathĩna maingĩ, momĩrĩrie gũthũrwo na kũmenwo na gũkĩrĩrwo, no makinyie andũ kũrĩa ũmerĩire. Ndatheria nĩmĩ cia ndungata ici, ndatheria meciria mao. Nĩ njũĩ aingĩ haha nĩ ameneku, aingĩ nĩ athũre, aingĩ matiendaga kuonwo nĩ andũ, no matirĩ haha kwendwo nĩ andũ, me haha kwendwo nĩ igũrũ. Ndahera mehia na mawaganu ma ndungata ici, ndahera mawĩhia makwa. Ngai ndahera mehia ma kĩgongona, ndahera mehia ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ngĩthaithanĩrĩra maguta maya maku. Aya nĩ arĩa njitĩrĩirie maguta na ngamũra. Jehova, ngĩmaitĩrĩria maguta maya no me mbemba-inĩ. Ndũkanareke maguta maya manyararwo, ndũkanareke maguta maya mathũrwo. Niĩ ona ingĩthũrwo ndũkanareke thũrĩrwo rũciaro rwakwa, ona ingĩmenwo ndũkanareke menerwo rũciaro rwakwa, ona ingĩikanio ndũkanareke njikanĩrio rũciaro rwakwa, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ matukũ marĩa maroka, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ matukũ marĩa mahĩtũkĩte na marĩa megũka. Ndũkanareke nyararĩrwo rũciaro rũrũ. Nĩ ruo mũthuri na mũtumia makĩmenerwo ciana, nĩ ruo mũthuri na mũtumia makĩmenerwo tũguka twao kana tũcũcũ twao. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici Ngai, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici Ngai. Ndũkanareke mathinĩkanio ngĩthinĩkanio, ndũkanareke morotwo ngĩorotwo, ndũkanareke mamenwo ngĩmenwo, ndũkanareke magae ũndũ ona ũmwe Mwathani wa ruo umĩte harĩ niĩ Jehova. Niĩ ndamathĩrĩrio wega mũtheri, ndamathĩrĩrio kĩrathimo gĩtheri, ndamathĩrĩrio ũtungata mũtheri, na ũreke momĩrĩrie ngoro ciao. Nĩherete Ngai igũrũ rĩa ciana ici, ndũkanareke ndĩmagerithĩrie ruo-inĩ, ndũkanareke ndĩmagerithĩrie thĩna-inĩ, ndũkanareke ndĩmagerithĩrie ũgwati-inĩ. Ndirĩ mwana ona ũmwe wa maguta makwa nguorota ta ũrĩa kĩrĩndĩ kĩanerirĩria. Ndirĩ mwana ona ũmwe wa maguta makwa ngũruma ta ũrĩa andũ manenda na manoria. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria wega wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria ũũgĩ wa Ngai ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Ngai. Ũũgĩ wa ũhotani nĩguo ndamwĩtĩria, ũmenyo wa ũhotani nĩguo ndamwĩtĩria, ũtugi wa Ngai nĩguo ndamwĩtĩria. Na nĩ tondũ aingĩ anyu mũnyararagwo nĩ mathĩna, ndamwĩtĩria ũtonga wa Ngai, ndamwĩtĩria ũtonga kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Aingĩ mũthinĩkanagio nĩ tondũ mũtirĩ ngari cianyu imũkuaga, aingĩ makuagwo nĩ ngari cia cirika. Ndamũtigithũkania na ngari cia cirika, ndamũtigithũkania na kũinamĩrĩra cirika, ndamwathĩrĩria ngari cianyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Aingĩ maragĩrĩrwo nĩ tondũ nĩ ngari mahoyaga. Kuma ũmũthĩ mũtikũhoya ngari, nĩ Ngai ũkũmũnengera ngari cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aingĩ manathinĩkanio na makerwo Bishofu wanyu nĩ mũtongu na ndamũroraga, nĩ ngũmũrũthĩrĩria na maitho ma tha, ndĩmwĩtĩrie gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, kĩrĩa kĩngĩheana ngari ĩtekwarĩrĩrwo, kĩrĩa kĩngĩheana ũtonga ũtekwarĩrĩrwo, kĩrĩa gĩtathinĩkanagia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa rũciaro rwakwa, na ta ũrĩa Harũni na Musa merirwo nĩ Ngai, ũrĩa ciana cia Isiraeli marĩcirathimaga, Jehova ndekũmũhitha ũthiũ wake. Jehova ndekũmũhitha ũthiũ wake. Jehova ndekwaga kũrekereria ũtonga wake. Ambarariai moko manyu na igũrũ atungatĩri. Ndaria kĩrathimo moko-inĩ manyu. Ndaria ũtugi wa Ngai moko-inĩ manyu. Ndaria wega wa Ngai moko-inĩ manyu. Mũtikũnyararwo rĩngĩ, mũtikũnyũrũrio rĩngĩ, mũtigũthinĩkanio rĩngĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, ngĩtĩkia nĩ Ngai ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ngĩtĩkia nĩ Ngai ũtũmĩte mũitĩrĩrio maguta. Ngĩtĩkia nĩ Ngai ũmwamũrĩte ona tinie. Ngĩtĩkia nĩ Ngai ũmũthurĩte. Ũyũ Ngai aromũtĩithia. Ũyũ Ngai aromũtĩithia. Ũyũ Ngai aromwambararithia. Ũyũ Ngai mwamwĩnyihĩria aromũtwara kũraihu. Mũrogĩa na mĩciĩ yanyu, mũrogĩa na nyũmba cianyu, mũrogĩa na mĩgũnda yanyu, mũrogĩa na ngari cianyu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra. Ũthambie nĩ kwerũha, ngatũra ngũgoocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, Ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ngatũra ngũgoocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magũkundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo, Nĩguo ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ngatũra ngũgoocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgaywo Monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ngatũra ngũgoocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magai makĩgaywo Monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ngatũra ngũgoocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Magũkundirie thiki Yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ngatũra ngũgoocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Anjoire ndĩ muoe Na mĩhĩndo ya gĩkuũ, thakame ona maĩ nĩciamĩtuangire, ngatũra ngũgoocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai Baba njĩtĩka Rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra, ũthambie nĩ kwerũha, ngatũra ngũgoocaga, ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Ngai ũrondathimĩra ndungata ici, ũcininĩre mathĩna, ũciehererie mĩrimũ, na nĩgetha ũmehererie kĩnyũrũri kĩrĩa manyũrũragio nĩ arĩa matungataga. Angĩ nĩ ahũthie, angĩ nĩ akue ũru, no ũndũ tu wa gũkorwo marĩ thĩ financially, kuma rĩu matikũnyũrũrio rĩngĩ, kuma rĩu matigũthũrwo rĩngĩ, kuma rĩu nĩ mekuga wĩ Ngai, kuma rĩu nĩ megũkũgoca. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, ũka nĩgetha ũtũnye ũtũũro-inĩ wao, ũka nĩgetha ũtonye mĩciĩ-inĩ yao, ũka nĩgetha ũtonye mĩhuko-inĩ yao, tondũ aya nĩ maremetwo Ngai, no we nĩ ũkũhota, we nĩ ũkũhota, we nĩ ũkũhota. Aya matikũnyũrũrio rĩngĩ nĩ arĩa matungataga. Nĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Aya matikuorotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aingĩ monekaga tarĩ o sadaka metereire. Kuma rĩu ti mĩhothi megweterera, kuma rĩu ti taithi megweterera, nĩwe megweterera Ngai, nĩwe ũkwĩgocithia nao, nĩwe ũkũrathima moko mao, nĩwe ũkwĩonania igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya matigũtigania wĩra waku nĩ kũng'ũrĩka, aya matigũthinĩkanio ngĩthinĩkanio, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa ciana ciakwa nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, na hatirĩ ona ũmwe ũgũkua, hatirĩ ona ũmwe ngũthika, hatirĩ ona ũmwe ngũthikĩra mwana wake. Nĩ ndarega kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona athuri aya matiĩkua, ona atumia aya matiĩkua, ona ciana ciao itiĩkua, anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaregana na roho wa gĩkuũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ gĩkuũ ti gitũ, ithuĩ nĩ tũgũtũũra muoyo tũgocithagie Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge Amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ inya mũraini wa gatandatũ ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ, nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa Disemba. Ndarekereria ũtungata, ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu, nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu, mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku hatheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa famĩlĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao, Mwathani macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca. Ndikoima ho, ndikoima ho, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Ndikoima ho, ndikoima. Thikĩrĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mundu ahonoka akoragwo endete Ngai muno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda o Ngai. No mundu aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa roho mũtheru o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo. Mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Akĩinama akĩrĩra aririka. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩbamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai aguũrĩirie Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩ ĩrĩa ngũrũ rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria rĩ, ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai, rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho, tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.